Rĩrĩa mũtumia akuĩrwo nĩ mũthuri wake, kĩeha, ihoru, o ũndũ ũmwe na mathĩna marĩa mũtumia wa ndigwa ageragĩra arĩ mbeca kana atarĩ nĩ ũndũ ũmwe. Nĩ gũkorwo mũrigo ũrĩa watigwo aũkuaga arĩ wiki na kaingĩ mũtũrĩre ũkagarũrũka na gũtuĩka wa kĩgirĩko nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte ta gũtirikwo nĩ andũ a nyũmba ya mũthuri, kũigĩrĩrwo kĩgenyo gĩa kũũraga mũthuriwe, gũtunywo mĩgũnda na indo cia nyũmba, kũingatwo kuma mĩciĩ ĩrĩa mahikĩte gatagatĩ ka mangĩ. Gĩikaro-inĩ gĩa atumia makĩria ya 200 a ndigwa nyũmba-inĩ ya KICC, aingĩ ao nĩmaugire mathĩna marĩa magereire kuma athuri ao mahurũke. Sophia Kĩrigo atunyirwo mũgũnda ũrĩa magũrĩte na mũthuriwe. Ngĩmera atĩrĩ, mana ndĩ mũtumia wa ndigwa-rĩ, mĩaka 12-rĩ, mwekaga atĩa? Ndegwa no ũnjĩke ũguo? Ndakũhoya atĩrĩrĩ ndegwa, atĩ Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ nĩoĩ niĩ ndirĩ marũa ndatũmire mũthuri wakwa athiĩ. Ngĩambĩrĩria kũrĩra, ngĩmera maithori macio ndaita ma mũtumia wa ndigwa, Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ nĩakuona. Ngĩingatwo, ngĩrwo toka, uma nja, ma Ngai ũcio waku ũkamũhoere na kũu. Nake Susan Wanjirũ Nĩ mĩaka ĩnana kuuma mũthuri wake ahurũke, ndarĩ ariganĩrwo nĩ kĩgenyo kĩrĩa aigĩrĩirwo atĩ nĩwe woraga mũthuri wake. Tondũ mũthuri waku ona kana nĩ akue nĩ tondũ wa accident kana akue gĩkuũ kĩrĩkũ, we wĩragwo nĩwe wamũraga. Na nĩ ũndũ ũtũturaga mũno tondũ rĩrĩ, angĩkorwo nĩ wendete mũthuri waku rĩ, ũngĩmũraga atĩa? Na mũthuri nĩwe mwana waku wa mbere. Moritũ maya no makoretwo makĩgererwo nĩ Nduku Mutula, mũtumia wa ũrĩa warĩ seneta wa Makueni, mũtigairĩ Mutula Kilonzo. Augĩte mũthuri wake agĩkua, we ndarĩ wĩra arutaga, ũndũ ũrĩa warĩ mũritũ gwĩcokanĩrĩria nĩguo arũgamĩrĩre mũciĩ wake. Sasa alikuwa ameniambia sitafanya kazi, yeye mwenyewe atakuwa akifanya kazi na ile pesa ako nayo imetutosha. Kwa hivyo hakukuwa na haja yangu ya kwenda kazini. Gũkũ nake Susan Nyawĩra, mũtumia wa mũtigairĩ George Muchai, ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kabete, akiuga atũraga thabarĩ cia igoti-inĩ nĩguo agitĩre indo ciake na mũthuriwe. Ũgĩka tuĩka atĩ nĩ ũrahota gwĩka maũndũ maku ma mũciĩ, no mũhaka ũkorwo ũkinyĩrĩte maũndũ ma mũthuri waku, na angĩkorwo ndũkoretwo ũmoĩ, nĩ hoyaga ihinda rĩnene mũno ũgĩgacarĩrĩria maũndũ na kũndũ kũrĩa indo icio cingĩkorwo cirĩ. Nĩ ũndũ wa mathĩna maya, atumia aya nĩ mokĩte hamwe na kũharĩrĩria mũtaratara ũrĩa mangĩenda ũhĩtũkio thĩinĩ wa mbunge na ũtuĩke watho. Mũtaratara ũyũ wĩna ihoto ciao na ũgakorwo ũkĩnengerwo mũnini wa President William Ruto ũrĩ mũthenya wa gũkũngũĩra athuri na atumia a ndigwa. Rĩrĩ rĩgũkorwo rĩrĩ rĩa mbere mũthĩ wa atumia a ndigwa na athuri a ndigwa ũrakũngũĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ gũkorwo atĩ ikundi iria imanyitĩrĩire nĩ ciũkĩte hamwe na kwaria na mũgambo ũmwe nĩgetha ihoto ciao ihote gũtĩĩka na kũiguĩka nĩ bũrũri mũgima. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Caro Kĩnyugo Mwaũra.